Njeri ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ ararĩkana aumire nyũmba gwake itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 thaa 4 cia ũtukũ erekeire wĩra-inĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũcio mena mũratawe no ndaigana gũcoka. Ngĩũria arĩa marĩ nake nderirwo akinyire kĩrabu-inĩ kĩu thaa 5 ĩgĩthiĩ thaa 6 na makĩambĩrĩria oraha ciao kũu, no Njeri nĩ acokire akĩonekana na mũndũrũme manyuaga nake arĩ harĩa kaunta-inĩ kĩrabu-inĩ kĩu kĩa Green Pub. Mwendo wa thaa 11 nĩyo ndairirwo nĩ aumire kĩrabu kĩu na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ acoka gũkũ. Thutha wao kũmenya atĩ Njeri nĩ orĩte, andũ a nyũmba yake makinyũkirie ikinya rĩa kũmwetha kũndũ gũtiganĩte arĩ nĩ hamwe na njera ũndũ ũmwe na nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ kũrĩa makorire mwĩrĩ wake City Mortuary wĩna nguraro njũru. Tũgĩthiĩ tũkĩũra kũ mortuary, mwĩrĩ twambire kũrutĩrwo tũkĩrutĩrwo ũcio mũtemange. Twarutirwo waigwo hau metha-inĩ rĩ, mũtwe warĩ kando, moko kando, ciero kando. Ũhoro ũrĩa ecorete gũkũ gũtũramindira magego make ũrĩa arĩ mũgacu na rĩngĩ rĩarĩ rĩenjeku haha matũrĩa twĩte maita matatũ. Nĩguo ndathire tũkĩrutũrwo rĩu mũtwe ũcio harĩa wa mwĩrĩ tũkĩrora wega na tũkĩona nĩwe biũ, rĩu tũkĩconfirm nĩwe. Gĩkuũ gĩkĩ gĩtigĩtie andũ aingĩ na kĩmako amu maugĩte Njeri ndararĩ na ngucanio ciothe na mũndũ o wothe gũkũ kĩriga gĩa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake gĩkĩmakunĩkĩria. Tũrahoya thirikari ĩkĩre ũhoro wĩgiĩ security mũno. Andũ anini nĩ maroragwo mũno na nĩ tũkwenda ona ithuĩ ona gũkũ tũkĩhoya na rĩu tũtirĩ tũratiga kũhoya, nĩ tũkwenda kuona mũndũ ũcio anyitwo na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩ akũnyitĩkana harĩa arĩ. Rĩu andũ a nyũmba ĩno nĩ morĩtie thirikari gũtabania ũthuthuria Baranginyo nĩguo gũtigĩrĩra arĩa matabanirie ngero ĩno nĩ matacokirio ikinya rĩa watho. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ wĩikĩtio ngono agĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ o rĩrĩ meharĩria ma kũmũhurũkia marathiĩ na mbere. Andũ aya magomanĩte haha gũcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa ũrageragĩrwo na njĩra ya ũnyamũ, merirĩria mao ma ngoro marĩ korwo kĩhoto kĩonekana. Ngĩribotera Kameme TV kuma Gĩthũrai 44 kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Njahĩra wa Njeri.